Maria me gatheti-inĩ iria twina gatheti ithatũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gatheti ya The Standard rũgano rwa page 1, the one-term plan. Gatheti ĩno gatarĩria mũbango wa mũng'ethanĩro. Aya nĩ makoretwo makĩhĩta makoiga megwĩka maũndũ ma gũtigĩrĩra atĩ President William Ruto ndegũthiĩ itĩna-inĩ rĩa kerĩ. Nĩ moigĩte marenda korwo arĩ one term, no rĩu kiundu giki kuratuika ati ni mambiriirie gukibangira ni kuri na mucemanio uracemanitio kuria bũrũri-inĩ wa Nigeria ngiukane gugutariria ndeto ĩyo yothe uria mũng'ethanĩro marathie na mbere na kwivanga. Gatheti ya Daily Nation, gatheti ni ratariria kiundu gigukuhutia wewe muhuri wa biashara, how 1 trillion shilling bad debt will hit you. Thirikari kuringana na matarajio kana tuga mutaratara wa budget ya mwaka ukite wa kibeca wa thirikari ino ni 2026-27 financial year. Ona makoro kwambĩrĩria mweri wa gatandatũ. Thirikari nĩ ĩronania atĩ nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩcoka thoko-inĩ ya ngombo, na harĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ kũratuĩka ciringi tiririoni makĩria memwe igũgĩkorwo ĩgĩkombwo thoko-inĩ ya kĩmbeca ya gũkũ thĩinĩ wa bũrũri. Kĩũndũ gĩkĩ no gĩgũkũgũtha na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa waigua thirikari nĩ gũkomba ĩrakomba mbeca kuma thoko-inĩ ya kĩmbeca, nĩ kuga thirikari ĩrakomba kuma bengi-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ kuga atĩ bengi nĩ igũkinya handũ cikona kaba gũkombithia thirikari. Ũririkane thirikari ndĩkoragwo na mathĩna atĩ gukorwo ndĩkũrĩha thirikari, no nginya ĩrĩhe thirikari. Hĩndĩ ĩrarĩha nĩ ĩrĩhaga wega, no ririkane maũndũ ma ngombo nĩ makoretwo me maũndũ ma bata mũno kũrĩ ahũri a biashara. Nĩ kuga atĩ maũndũ maya ma biashara nĩ megũthiĩ na mbere na kũritũha, tondũ hĩndĩ ĩrĩa we wathiĩ bengi ũgũthiĩ gũcindana na thirikari onayo ĩrĩa bengi-inĩ ĩgĩetha ngombo. Na gatheti nĩ ratarĩria ũrĩa maũndũ maya mothe maragĩcoka gũtuĩka thĩna mũnene kũrĩ private sector. Thirikari hĩndĩ ĩrĩa ĩrakomba gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kuga andũ arĩa angĩ marabatara ngombo ta ahũri a biashara, icio ngombo matingĩcoka gũtuĩka nĩ megũciona. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya People Daily, why Kenyan Gen Zs are missing from digital politics. Maũndũ matironeka magĩthiĩ wega kũrĩ arĩa metagwo Gen Zs. Gen Zs nĩo makoragwo maita maingĩ me nenda-inĩ, no gatheti nĩ roiga matironeka mũno thĩinĩ wa iria ciĩtagwo digital politics. Siasa na kambĩni nyingĩ igũgĩkorwo ikĩhũrĩrwo nenda-inĩ, na kwĩna ũhoteku atĩ nenda nĩcio igagĩkorwo na uge mũnene tũgĩkinya gĩthurano kĩa mwaka tũrorete. No Gen Zs arĩa ũngĩhoka atĩ nĩo mabatiĩ gũgĩkorwo me mũhari-inĩ wa mbere maũndũ-inĩ maya ma kwarĩrĩria maũndũ megiĩ mwerekera wa kĩbũrũri, matikoretwo makĩoneka mũno makĩarĩrĩria maũndũ maya nenda-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩramakia andũ, tondũ Gen Zs maita maingĩ nĩo magĩtũraga nenda-inĩ makĩaria maũndũ marĩa mangĩ, no maũndũ ma mwerekera wa kĩbũrũri Gen Zs matironeka me hau mũno. Macio nĩmo me gatheti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na no nyambĩrĩrie kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Rĩu ndeto nĩ ciumĩrĩte cia ũrĩa mũngano wa mũng'ethanĩro ũrebanga gũkana ng'ethanĩro na President William Ruto tũgĩkinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Na nĩ kumbũkĩte atĩ President wa tene wa Nigeria Olusegun Obasanjo atĩ no aratongoria mĩario ya ngwatanĩro gatagatĩ ga President wa tene Uhuru Kenyatta na Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua. Mũbango haha kũratuĩka nĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩgetha makorwo magĩikara thĩ magĩe na karĩko nĩgetha metĩkĩre atĩ nĩ makaruta mũndũ ũmwe ũrĩa agĩcoka gũtuĩka mũng'ethanĩri mũnene wa President William Ruto ithurano-inĩ cia mwaka tũrorete. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩroiga atĩ mũcemanio wa kũbanga ndeto ici ciothe nĩ wekĩkĩire kũrĩa Nigeria, na atĩ mũcemanio ũcio nĩ wathiĩtwo nĩ Kalonzo Musyoka mathiĩte mũcemanio ũyũ me hamwe na Uhuru Kenyatta. Tareke gũkundia ndeto ĩno wega kahora. Kwena ndũmĩrĩri njerũ iria rĩu kũratuĩka nĩ ciumĩrĩte cia mũbango wa mũng'ethanĩro ũyũ. Nĩ mũbango ũrĩa makoretwo naguo na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gwĩka makĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Ndeto haha nĩ ciumbũkĩte atĩ President wa tene wa Nigeria wĩtagwo Olusegun Obasanjo atĩ no ũkoretwo agĩtindĩkana, no ũkoretwo agĩtongoria mageria ma ngwatanĩro nene gatagatĩ ka Uhuru Kenyatta na Rigathi wa Gachagua. Na Obasanjo kũratuĩka maũndũ maya mothe areka nĩgetha aya atongoria erĩ makorwo mena ngwatanĩro na makorwo me mwena ũmwe wa gĩsiasa tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Ndeto nĩ iroiga atĩ Obasanjo nĩ acemanirie na Uhuru hĩndĩ ĩno macemanirie marĩ na Kalonzo, na kũratuĩka nĩ mũcemanio wekĩkire Dithemba 31 mwaka mũthiru, na mũcemanio wekĩkĩire kũrĩa Nigeria. Kalonzo na Uhuru erĩ marĩ igongona rĩa ũheani wa ngerenwa kũrĩ atongoria ethĩ a Afrika, nĩ igongona rĩarĩ mũciĩ wa Lagos kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nigeria. Na Uhuru athiĩte igongona rĩrĩ arĩ mũgeni wa gĩtĩo, arĩ keynote speaker, arĩ mũgeni wa gĩtĩo, nĩwe warĩ mwaria mũnene. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ Uhuru nĩ arĩtie mĩario ya bata na akiuga Africa nĩ continent kana gũkũ nĩ kũndũ kũrathime mũno, na kĩrĩa gĩkoretwo gĩna thĩna nĩ ũtingiaru wa ũtongoria. Kwoguo atĩ Africa ĩna iheo itiganĩte na maũndũ mothe ma Africa mabatiĩ gũkorwo mehandĩte, na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhotomia maũndũ ma Africa gũkorwo gĩkinyanĩria cioneki ciayo nĩ maũndũ megiĩ ũhotomu wa ũtongoria. Ĩyo nĩyo yarĩ mĩario ya Uhuru. Ndeto no nĩ iroiga atĩ
Keheri-inĩ ga kĩgomano gĩkĩ nĩho Uhuru na Kalonzo hamwe na Obasanjo macokire gũcemania na atĩ atongoria acio erĩ nĩmetĩkanĩirie bata wa mũng'ethanĩro kũnyitana nĩgetha mangĩgagĩcoka gũkorwo nĩmegũthiĩ ithurano cia mwaka wa 2027 matikanathiĩ magayũkanĩte na magĩcoka gwĩtĩkanĩria atĩ nĩ wega magagĩkorwo na karĩko nĩgetha magagĩcoka kwamũra mũndũ ũmwe ũrĩa ũgacoka kũng'ethanĩra na President William Ruto. Aya erĩ nĩmetĩkanĩirie mũng'ethanĩro ũngĩthiĩ ũtarĩ hamwe maũndũ nĩmagagĩkorwo me maritũ mũno. Ndeto ici nĩ iraheanwo nĩ andũ maciũĩ wega no nĩ andũ mataragwetwo marĩtwa na ndeto ĩroiga atĩ atongoria aya no magwetire ũhoro wa gũthondeka mũngano mwerũ wa gĩsiasa no ho nĩ mahutĩrĩirie hihi ũhoro wa kũhũthĩra mũngano ũrĩa ũkoretwo wĩho wa Azimio. Ũririkane Uhuru nowe mũtongoria wa mũngano ũyũ wa Azimio. Azimio yo no tuge ndĩrũgamĩte. Azimio nĩ yaharaganire. Kĩama kĩa ODM kĩarĩ kĩama gĩa bata kĩarĩ kĩama kĩnene thĩinĩ wa mũngano wa Azimio no rĩu ODM thirikari-inĩ ona ndeto nĩ iroiga atĩ kĩama kĩa ODM kinorete gukorwo na Ngirimiti na ngwatanĩro nene na President William Ruto na hena ũhotaki atĩ kĩama kĩa ODM nĩgĩgagĩkorwo gĩgĩthiĩ ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 marĩ timu-inĩ ĩmwe na President William Ruto. Koguo Azimio nĩ mũngano ũharaganĩte. Kĩama kĩa Martha Karua gĩtagwo gĩa PLP onakĩo nĩ kuma gĩkoretwo gĩkiuma mũngano-inĩ wa Azimio tayari nĩ mambĩrĩirie maũndũ macio. Kĩama kĩrĩa gĩtigarĩte thĩinĩ wa Azimio nĩ kĩama kĩa Wiper na Jubilee no hihi no harĩ na ciama ingĩ irĩ itarĩ na uge mũnene mũno icio irĩ thĩinĩ wa Azimio. No ndũmĩrĩri ciĩgiĩ ndeto ĩno igĩthiĩ na mbere nĩ iroiga atĩ mĩario nĩ yambĩtie thĩinĩ wa mũng'ethanĩro kuma hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩ na mũcemanio ũcio wa kũrĩa Nigeria atĩ na nĩkĩo atongoria mũng'ethanĩro rĩu mambĩrĩirie gũthiĩ mĩcemanio me hamwe nĩ maroneka mena ngwatanĩro na atĩ ndeto icio ciothe irĩrĩkĩrĩra na mũcemanio mũingĩ-inĩ atĩ Uhuru Kenyatta nĩ marĩrĩkĩrĩria gũkorwo mena mũcemanio wa mũingĩ na Rigathi wa Gachagua. Hau nĩho maũndũ marĩcoka gũkindĩrwo atĩ rĩu nĩma mũng'ethanĩro nĩ wanyitana na Uhuru nĩ megwĩko makĩruta wĩra hamwe na Gachagua. No ndeto ĩno ĩroiga ũrĩa mbere ĩyo mũng'ethanĩro ũrarĩ na thigithigi atĩ mbere ya mũcemanio wa Nigeria ndeto ĩno nĩ ĩrahithũka atĩ mũng'ethanĩro nĩ ũraihũrĩte thigithigi na nĩ mararĩ na mwĩkũyanĩro na mũno gatagatĩ ka Fred Matiang'i na Rigathi wa Gachagua. Aya nĩ andũ marorotanaga mũno na ndeto ici nĩ ironekete kaĩ igũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa Matiang'i aingĩrire kĩama kĩa Jubilee o rĩrĩa we Gachagua erĩte Matiang'i athondeke kĩama gĩake atĩ nĩgetha ahote gũcokanĩrĩria kura ciothe cia kuma kũrĩa mwena wa Gĩthii. Nowe Matiang'i akĩingĩra kĩama kĩa Jubilee nĩ oigĩte athiĩte kĩama kĩrĩa onaga nĩ kĩama gĩa kĩbũrũri ndendaga kũingĩra kĩama kĩrĩa kĩngĩ acokire kuoneka karĩ kĩama gĩa gĩcigo kĩmwe. Thigithigi ici nĩ irahiũhĩte ũru mũno nginya igatũma aruna Gachagua na aruna Matiang'i mambie kuorotana ona rĩmwe aya nĩ marokanagĩrĩra na magakorwo makĩoneka magĩikanĩria mĩario mĩrũrũ. Maya nĩ maũndũ marathiĩ na mbere na gwatũrania mũng'ethanĩro no nĩ kũratuĩka thutha wa mũcemanio ũrĩa wekĩkire kũrĩa Nigeria maũndũ maya nĩ maroneka kamathiĩte magĩthiraga nĩ ũndũ wa thigithigi ici. Matiang'i nĩkĩo atarathiaga mĩcemanio ĩrĩa yothe ĩrathiagwo ya mũngano wa mũng'ethanĩro. Ndarathiaga mĩcemanio ya keheri-inĩ ona ndarathiaga mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ. No Januari 28 nĩ gwacokire kuonania dalili cia ũnyitanĩri mwerũ hĩndĩ ĩrĩa atongoria othe ya mũng'ethanĩro monekire me hamwe mũcemanio-inĩ wa NDC ya kĩama kĩa DP. Ũyũ nĩ mũcemanio ũrĩa wekĩkĩire nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ĩtagwo Fungamano House. Mũthenya ũyũ ũngĩ Matiang'i na Gachagua nĩ macokire kuoneka makĩnyua cai na cai waigua atĩ nĩ ũranyuo siasa-inĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoragwo kĩna ndũmĩrĩri ndikĩru maticemanagia o kũnyua cai no hĩndĩ ĩrĩa waigua atongoria nĩ macemania na macoka morio nĩkĩ megwĩkaga moiga nĩ cai mekũnyuaga. Maya nĩ maũndũ maronania kĩũndũ kĩhokeri kĩru. Arĩa moĩ ndeto ici wega nĩ maroiga atĩ maya mothe nĩ maũndũ makoretwo magĩtwarithio na mbere na nĩ maũndũ maratindĩkwo thutha wa mũcemanio ũyũ wa Lagos kũrĩa Nigeria Dithemba 31 mwaka mũtheru. Thutha wa cai ũcio wa Matiang'i na Gachagua aya erĩ nĩ macokire kũnyitanĩra na Martha Karua magĩcoka kũnyitanĩra na atongoria angĩ a mũng'ethanĩro na nĩkĩo macokire gũthiĩ marĩ hamwe othe magĩthiĩ mĩcemanio ya gĩsiasa magĩthiĩ kũrĩa Gĩtũgĩ. Maya nĩ maũndũ mararĩ wikendi ĩrathirire magĩthiĩ Gĩtũgĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a na kuma hau magĩcoka nginya gũthiĩ kũrĩa Othaya Nyeri County. No ndeto makĩria nĩ iroiga atĩ mogarũrũku marĩa mekĩtwo kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ maũndũ mekĩkĩte nĩ ũndũ wa mĩbango ĩrĩa ĩho ya kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee gĩgĩbanga kũrĩa maũndũ marorete. Mogarũrũku irĩ maya Jeremiah Kĩoni nĩ eheririo gĩtĩ-inĩ gĩa Secretary General wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee na gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩacokire kũneo Moitarelo Lekenta. Kĩoni we atuirwo mũnini wa mũtongoria wa kĩama thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Mbere ĩyo kũrĩ Novemba 7 Uhuru Kenyatta nĩ akũmĩte Kĩoni nĩ ũndũ wa mbara nyingĩ na Gachagua na Uhuru nĩ oigĩte ndekwenda maũndũ maya ma mbara na ngurutano kuoneka no marathiĩ na mbere. Ndeto nĩ iroiga atĩ
Mogarũrũku maya matabanĩtio kĩama-inĩ kĩa Jubilee mekĩtwo thutha wa wĩtĩkanĩrio ũrĩa wetĩkanĩirio hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũcemanio kũrĩa Lagos bũrũri-inĩ wa Nigeria. Oho Gachagua nake nĩ kũratuĩka atĩ nĩ erĩte aruna ake rĩu matikarie ũru wa Matiang'i na matigithie tharĩko iria mararĩ nacio, koguo maũndũ nĩ macenjetie. Aruna Gachagua nĩ merĩtwo matigatharĩkĩre Matiang'i, na arĩa mararĩ a Jubilee maronekaga magĩũkĩrĩra Gachagua, ona kũratuĩka maũndũ macio mothe nĩ mathirĩte. Ngathĩti ĩno nĩ ĩramũrĩka ndeto ĩno wega na ũrikĩru. Gachagua na Uhuru Kenyatta mangĩnyitana, ndeto yothe ĩgĩ gĩcigo kĩa Mt.Kenya nĩ yoneke kana no yoneke kayathira. Mt.Kenya hinya wayo nĩ kwaria na Mugambo Ùmwe, na nĩ gũkoretwo na guoya mũnene atĩ Uhuru mena Gachagua mangĩthiĩ mena tofauti, hinya wa kĩrĩma no gũthira ũngĩthira, na kura cia gĩcigo kĩa Mt.Kenya ona irĩ nyingĩ no ikinya handũ icoke gũtuĩka nĩ cia gakĩene. Gachagua na Uhuru, ngathĩti ĩno gatarĩria aya nĩ andũ moyaine wega kuma oro kabere. Gachagua arĩ PA wa Uhuru Kenyatta, gaka nĩ kaũndũ kana ũyũ nĩ ũndũ wekĩkĩte mĩaka 18 Gachagua arĩ PA wa Uhuru Kenyatta. Mĩaka 18 wĩ PA wa mũndũ nĩ mĩaka mĩingĩ, ũguo Gachagua nĩ andũ moyaine wega na makamenya na mũmenyo ũrĩa wĩtagwo mũrikĩru mena Uhuru Kenyatta. Nĩ gũtuĩkaga atĩ Gachagua arĩ makĩria wa PA wa Uhuru Kenyatta tondũ arĩ mũruna wa hakuhĩ wa gĩsiasa wa Uhuru Kenyatta. Ndũgũ yao na itĩo nĩ iratũire irĩ oho, no ndũgũ ĩno nĩ yacokire gũthingitha mwaka wa 2018 hĩndĩ ĩrĩa Uhuru acokire kũgeithania na Raila Odinga, nake Gachagua agĩcoka kuoneka nĩ athengerera mwena wa President William Ruto. Hĩndĩ ĩyo William Ruto akĩrĩ deputy president wa Uhuru Kenyatta, na William Ruto nĩwe wabangaga mũno kana nĩwe wafingaga mũno ngwatanĩro ya Raila na Uhuru Kenyatta. Nĩ kuona ngwatanĩro ĩno ĩkĩoya gĩkinya handũ ĩmwagithie kĩene, koguo mũndũ ũrĩa hasa warĩ na thĩna na ngwatanĩro ya Raila na Uhuru Kenyatta nĩ William Ruto. Ũguo haha nĩho hambĩrĩirie thigithigi wega cia Uhuru na Ruto, tondũ Ruto ndendaga maũndũ maya ma ngwatanĩro ya Raila na Uhuru, na Ruto agĩcoka kũhũthĩra atongoria gĩcigo-inĩ kĩa Mt.Kenya gũkĩrĩra na gũtarũranga Uhuru Kenyatta. Thutha mũtheri Ruto nĩ acokire gũtunya Uhuru Kenyatta atongoria othe arĩa mathurĩtwo gĩcigo-inĩ kĩa Mt.Kenya, na atongoria aya nĩo macokire kũhũthĩka mũno gwakania mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mt.Kenya, naguo mũingĩ ũgĩcoka kuoneka nĩ watutatĩra Uhuru Kenyatta, na mũingĩ ũgĩcoka kũmũkĩrĩra mũno, mũingĩ ũgĩkanaria Uhuru ũgĩcoka mwena wa William Ruto. No nĩ gũtuĩkaga atĩ Gachagua thutha-inĩ nĩ ambĩrĩirie kuona atĩ nĩ ta mahĩtirie na atahagũrĩtwo gũgĩkinya handũ akĩambia kuga atĩ nĩ aherera Uhuru na nĩ aherera famĩlĩ yake. Thutha-inĩ Gachagua we nĩ acokire kũhagũrwo, ũguo mũbango ũrĩa Ruto ahũthĩrĩire Uhuru Kenyatta noguo acokire kũhũthĩrĩra Gachagua. Maũndũ siasa-inĩ nĩ mathiaga magecokera, o ta ũrĩa Uhuru acokire kũmenithanio na MPs gĩcigo-inĩ kĩa Mt.Kenya, noguo gũikaire mũthenya wa ũmũthĩ MPs aingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mt.Kenya no marahũthĩrwo gũkĩrĩra Gachagua na no marathiĩ na mbere na kũmũtarũranga, koguo kaũndũ karĩa kahũthĩrĩrwo Uhuru Kenyatta noko gacokire kũhũthĩrwo rĩgathe wa Gachagua. No haha hena ũtiganu wĩho wa bata mũno mũthenya wa ũmũthĩ, na ũtiganu nĩ ũũ atĩ mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mt.Kenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũregete tu gwĩkithio maũndũ marĩa mekithĩtio mwaka wa 2022, na mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mt.Kenya ikĩa kura nĩ maronania atĩ mahota gwĩkorwo magĩtua matua tofauti tũgĩkinya mwaka wa 2027 hĩndĩ ya ũthũmũhio wa Gachagua na Uhuru. Gachagua ngathĩti ĩno rega atĩ nĩ ahingũrĩirwo thitango cia ngukumio, ona agĩcoka akĩnyitwo hĩndĩ ĩyo nĩ gwĩragwo atĩ nĩ amũkĩrĩte makĩria ma ciringi birioni 7.7 na maũndũ ma ũici wa mbeca. Macira macio macokire gũteo hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yacokire kuoya wathani. Gachagua nĩ mũndũ wĩ rũrĩmĩ rũhiũ, na ngathĩti ĩno raiga nĩkĩo President William Ruto amũhũthĩrĩte wega kũhũra Uhuru na gũkĩrĩra famĩlĩ yake. Gachagua haha nĩ aragia ũhoro wa Uhuru atĩ Uhuru nĩ ahũthĩrĩte thirikari gwĩtongia Kenya magĩthiĩ na mbere na gũthĩna. Ona Gachagua nĩ akinyaga handũ akaingĩrĩra Uhuru Kenyatta maũndũ-inĩ monekaga mahana personal, no rĩu ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ Gachagua agacoka gũtuĩka nĩwe mũteteri mũnene wa Uhuru Kenyatta. Kũrĩ Julai mwaka wa 2024 Gachagua nĩ etangathire akiuga rĩu nĩwe defender mũnene wa Uhuru Kenyatta, na akiuga gũtirĩ mũndũ ũngĩ hĩndĩ ĩngĩ ũgacoka gwĩtĩkĩrio gũkorwo akiuma Uhuru gĩtĩo siasa-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria arata na tho matitũraga mũno, maũndũ nĩ mokaga magacenjia, na kwahota gũgĩkorwo gũkĩgĩa na Ngirimiti ya Uhuru Kenyatta na rĩgatho wa Gachagua ya gĩũteti. Kũratuĩka maya nĩ maũndũ marĩkĩtie gũbangwo, mĩario nĩ ĩkĩkĩte bũrũri-inĩ wa Nigeria, na mĩario atĩ no ĩragĩthiĩ na mbere nĩ kũringana na ngathĩti ya The Standard, na nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Haya, gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno. Nĩ ngathĩti ya The Standard. Makiri ma thũkũmi bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ megũkundererwo makĩria nĩ mapato mao marĩa makoragwo makĩinũkia oro mweri, na maya nĩ maũndũ mekwambĩrĩria mweri wa Februari. Mapato megũkundera nĩkĩ? Megũkundera tondũ oro rĩngĩ maruta marĩa metagwo ma NSSF nĩ mongereirwo. Kĩama kĩa andĩkani bũrũri-inĩ FKE nĩ kĩratũma kũgĩe kana nĩ kĩroiga kĩna wagagu nĩ ũndũ wa maũndũ
moya mothe na kiama giki nikiroiga arutia wira ni matinirio besha muno riu na kiama giki no kiroiga arutia wira ni megukinya handu mathinikane ni undu wa maruta gwikorwo me maigi thiku ici mucara hakuhi nuthu oroyo ni thirikari maundu ni megi magoti na maruta arutia wira othe no gukaya marakaya na riu twina andu mararoka mawira no gutire kindu maraindukia tondu besha ciothe hakuhi ni irathie magoti-ini na igagicoka guthie maundu-ini maria mangi magikoretwo magithie na mbere na kugia goro haha ona andikani no mahinyitwo makiria tondu kiria muruti wa wira aratinio no nginya onake mwandikani acoke ho arute kindu oro ta kiu mubango-ini uyu mweru mundu wa mucara wa ciringi 9,000 riu arirengagwo 6% igagikorwo igithie ta maruta ma NSSF no thina ni haha wakiria ciringi 9,000 ukirie na ciringi 1 tu koguo ciringi 9,000 na 1 ni kuga we urirengagwo mucara waku na gikiro gia 12% ucoke uririkane muruti uyu wa wira no ararengwo magoti ma nyumba ni ararengwo gikiro gia 2.75% ya mucara wake macio ni magoti maria metagwo macana magoti maria mangi mothe muthukumi ndarahurukio aratwarwo mburuguto no riu ruo rwake ngathĩti ni ratariria ni rukorwo kiongerereka kwambĩrĩria mweri wa February rĩrĩ nĩ itĩna rĩa kerĩ rĩa wongereri wa magoti maya ma NSSF actually nĩ itĩna rĩa kana rĩa wongereri wa magoti kana tuge maruta maya ma NSSF andĩkania mawĩra nĩ marutĩte mũkana na makoiga wongereri wa maruta maya gĩkĩ nĩ kĩũndũ atĩ gĩgũthinĩkania na nĩ gĩgũka gũthĩnia muthukumi o hindira muthukumi athiete na mbere na guthinikirira ni undu wa maruta maria makoretwo me maingi FKE giki ni kiama kia andikani a mawira bururi-ini wa Kenya onao ni maroiga ati ni megwikorwo me na nditi nene muno tondu kiria muthukumi ararengwo onao no macokaga makaruta kigina oro ta koguo ni kuga ona ngarama ya wandikani bururi-ini wa Kenya ino ni ngarama ya gikorwo ni athie iguru ni undu wa maruta maya ma NSSF gukorwo ni mongereirwo mweri wa February mucara waku ni ugukundera uringithanitie na kiria urainoketie mweri-ini wa Januari gioka kurekereria na maria megathĩti ino ya The Standard neciuma ithatũ rĩu kuma thukuru ihingũrwo no ngathĩti ĩno rega arutwo a kĩrathi kĩa grade 10 matirĩ marathoma 3 weeks on matirĩ marona mathomo orona nĩkĩ gũtirĩ na mabuku na gũtirĩ na learning materials arimũ maroiga amwe atĩ rĩu no gwĩkithia marekithia maũndũ na guesswork tondũ ona rũhonge rwa KICD rũtirĩ rũraruta mwerekera matihetwo mwerekera wa kũrĩa mathomo mabatiĩ gũkorwo makĩrora nĩ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmwerekero arĩa metagwo KICD ũguo arimũ no ciana marekithia mĩnyonyo na kũmaiga mũhohio gũtirĩ gĩthomo kĩrathiĩ na mbere ona arimũ kũratuĩka matirahota kũheana assignments maũndũ maya mothe maikarĩte oro ũguo nĩ ũndũ wa wagi wa mabuku ngathĩti ĩyo nĩ ĩrathiĩte kũndũ gũtiganĩte ta kũrĩ mwena wa Naikuru thukuru imwe iroiga atĩ cihetwo o mabuku ma gĩthũngũ subject imwe iria ciĩtagwo compulsory gũtirĩ ibuku oro na rĩmwe arimũ aingĩ nĩ marearia na makoiga gũtirĩ gĩthomo kĩrathiĩ na mbere gũtirĩ mabuku gũtirĩ learning materials koguo grade 10 kuma rĩrĩa thukuru ciahingũrirwo na aciari magĩcoka gũtwarithio mbũrũgũto ciana cikarĩte oro ũguo gũtirĩ mathomo marathie na mbere hena watho na uyu ni watho rero ati hĩndĩ ũrekithio mũtaratara wa public participation uyu watho uretwo National Automotive Bill wa mwaka wa 2025 watho uyu kũratuĩka ũragathĩkwo kwambĩrĩria mwaka uyu mweri-inĩ wa June koguo mwaka mwerũ wa kĩmbeca wa gĩthirikari nĩguo watho uyu gũcoka gũtuĩka no wambia kũhũthĩka watho uyu woka ũgũri na ũrehi wa ngari igũrũ uyu nĩ ũndũ gwĩkĩrĩrwo mĩhĩnga na ũndũ ũyũ ũcoke gwĩkĩrĩrwo moritũ atĩ nĩgetha andũ matige kũgũraga ngari igũrũ makagũraga ngari njerũ haha ngari igũrũ tũraria ũhoro wa ngari iria ciĩtagwo ex Japan ngari iria ciumaga Japan iria ciumaga Dubai iria ciumaga kũrĩa UK ngari iria ciũkaga cia mĩaka igana ona ngari ihũthĩkĩte icio nĩcio ndereta ngari igũrũ ũgũri wa ngari ici kũratuĩka nĩguo ũrekĩrĩrwo mĩkana nĩgetha atĩ athondeki na arĩa magĩkoragwo makĩgathĩkania ngari njerũ maũndũ maya macoke gũtuĩka nĩ makinyanĩra ũndũ ũyũ kũratuĩka nĩ ũrarakĩte ahũri a biacara arĩa makoragwo thũgũrĩ-inĩ ya ũrehi na wendia wa ngari ici cia ex Japan ex UK o ũndũ ũmwe na ex Dubai no ningĩ ũndũ ũyũ no kĩrakaragia andũ aya makoragwo makĩruta wĩra wa wendia wa ngari ici ngũrũ ũyũ nĩ ũndũ ũrakenia iganda cia kũgathĩkania ngari njerũ gũkũ bũrũri-inĩ thirikari ĩroiga atĩ iganda ici cia ũgathĩkania wa ngari nĩ igũthondeka mawĩra na arĩa mendagia ngari ngũrũ nao nĩ gũkaya marakaya makiugaga atĩ kũrĩ o mawĩra megũgĩkorwo makĩũra tondũ aya no makĩandĩkanĩte kana no marakĩhĩthi na mbere na kwandĩkana aruti a wĩra minister wa wonjoria Tagori Kinyanjui araragia ndeto ĩno kĩrugũrio-inĩ kĩa ngari mũthemba wa Isuzu MUX Kenya no kũ bũrũri ũngĩ thengia wa bũrũri wa Thailand gũkoragwo na kĩgathĩkanio kĩa ngari ici cia mũthemba wa Isuzu board chair wa Isuzu East Africa Tagori Takavase nĩ aroiga atĩ thirikari nĩ ĩramahe huhĩrio cia magoti
magoti na riu ni undu woguo ni manyihitie thogora wa Isuzu MUX na ciringi mirioni 3.6 na ati Isuzu SUV jeru ino ya wagabiu ati ahota gukura kiuma bei imwe na Isuzu kana na ngari ira twetaga SUV second hand kuma Dubai kana Korea Japan. Ogu haha uhoro wa magoti ni handu thirikari igwikora ikihuthira nigetha ngari ici cia kurehwo ire ngoro ici ciukaga kuma Korea Dubai kana Korea Japan ikorwo ni ikogia goro na hihi andu matigithie uguri wa ngari ta icio aria mendagia ngari ici no gukaya marakaya maroiga maundu ni meguthuka muno. Githie ngathiti-ini ya Daily Nation. Thirikari ni bangite kana ni bangite ngombo cia makiria ma ciringi tiririoni imwe kuma local market kuma thoko-ini ya thiini ya kibeca na maya ni maundu megwikorwo magikika mwaka turorete wa kibeca wa thirikari. Uyu ni uhoro mundu ni bad news kuri private sector na horia biashara nini aria makoragwo makihocia ngombo-ini tondu bengi itingiaga gukombera thirikari nigetha igukombere wewe mundu kiumbe. Ahoria biashara aingi tha icio gumena mathina ni uria maundu makoretwo makirituha maundu ma kiuchumi bururi-ini ni maundu maritu muno no riu aria me biashara-ini mahota gukorwo magithine kana kiaviu tondu nginya ngombo iria ikoretwo ikimateithiriria na iria ikoretwo ikimanyitirira ngombo ici no ikinya handu icoke gutwika ni ikwaga. Ataramu tayari ni maroiga ati ngombo cia biashara ni irakunderire mwaka uyu rathie guthira wa kibeca na kuratwika ngombo ni irathire thi na gikiro nginyagia kia 1% iraheanagwo gikiro gia thi wa 1% tondu thirikari ni ikoretwo igithie gucindanira ngombo na horia biashara. Ndeto ni igwikorwo ikiagirira bengi tondu hari faida hari bengi ni faida theri no ririkane thirikari ya komba no nginya irihe na hindi ya thirikari ariha ni irihaga wega uguo bengi ndingitindanira nawe muhuri wa biashara wa kawaida hindi ya thirikari haha nayo no ruhe arite kaba makombere thirikari. Mutaratara wa budget ya mwaka ukite ni uronania ati utigeri wa budget uguthingwo na ngombo na hari mbeca ici ndagweta makiria ma ciringi tiririoni imwe igwikorwo igikombo thoko-ini ya thiini ya kibeca. 90% ya aruti a wira Kenya ni andu aria mandikitwo thiini wa iganda iria tugaga ni nini SMEs naya turaria uhoro wa Kenya kana turaria uhoro wa mawira mirioni 15 aya othe ni andu magikorwo me uritu-ini ni undu wa thirikari gwikorwo ati ni roimithia private sector ngombo hindi iria yagithie gukomba na gucindanira ngombo fegini na hori a biashara a kawaida. Mathina maya kana maundu macio mothe ni marataririo ni ngathiti ino ya Daily Nation. Mathina mari murungu rwa SHA tayari ni mambiriirie kuonekana ona mieri iri tathirite kuma arimu othe mekire rungu rwa SHA. Maundu ma mathina maria meho ni undu urahithuranirio ni mutino muru wekikire muthenya wa Jumamothi na arimu atatu ni ukuririkana makure hindi ya mutino ucio. Kupet ni roiga ati gwi thibitari ciaregire kwamukira arimu na ikirega kumarigita na ici ni thibitari ciigaga iri ho cash tondu ici thibitari ciigaga itikwenda SHA tondu ciigaga SHA ni thina mutheri. Ici ni thibitari ciigaga tutikwenda muke na kadi ya SHA tondu na twamurigita na kadi ino ya SHA tutigucoka gucokerio mbeca. Koguo ici ni thibitari ciaregire kwamukira arimu ni undu wa gwikorwo arimu mathia mena kadi ya SHA. Mutino uyu ni uria wekikire thutha wa bathi gukehatite gikundi kia arimu aya ni arimu aria mari nja wa City Primary School ire haria Ngara. Arimu aya moimite ithurano cia Kupet magitwarwo Guru Nanak ni kuratwika Guru Nanak ni amaregire tondu mathiaga na kadi ya SHA magitengenio Aga Khan Hospital Aga Khan ikirega kumamukira tondu mathiaga na SHA. Arimu aya magitengenio Nairobi West ati onayo ni aregete no ni acokire kumamukira tondu SHA yenyewe ni yahurire thimu oguo nginya urigiti uria witagwo wa naihenya arimu matiahotire gukorwo makiamukira. Ici ni thibitari nyingi ciaregete gukorwo ikiamukira arimu aya ciigaga itikomamukira angikorwo matiguthie na cash kana insurance ingi. Thibitari ici ciigaga akonesha itikwenda maundu maya mothe. Ndenda gucokerera namba ya Bridge College ni ndakwira angikorwo we ni wenda guthoma kothi cia medical no ni wonaga he subject wagire gukinyaniria grade ire yendekanaga mathabu biology chemistry physics no coke wiyandikithie nigetha o improve subject icio na uririkane maya ni maundu megwikika mwaka uyu giki ni kiundu kiria ubatie gwika ihinda-ini riri mutaratara wa githomo utanacenjio mwaka turorete. College ino i haria Moi Avenue nyumba itagwo Princely House namba yao ya thimu 0722825825. Gerekia na maria me ngathiti-ini rucini ruru thirikari ni imurikitwo no ndo wakoga kuroboya uregenyo munene na wagi wa mitugo uri ukoretwo ukioneka thiini wa sector ya bodaboda. Sector ino ya utwarithia wa andu thiri yandikite anake aingi na airitu mawira kuratwika andu ta mirioni imwe nio makoragwo mewira thiini wa sector ino ni sector ya mbeca nyingi mbeca iria ikoragwo thiini wa sector ino turaria uhoro wa mabillions no sector ino ndiri watho wa komerwo boya mageria ma kugathikira sector ino mitaratara mothe ni makoretwo makigutha ihiga maita maingi ni undu wa maundu maya kuingiririo teti
na nikio matatu inagomete muthenya wa ira thutha wa bathi gucino aya ne andu anduthi macinete bathi ino yacinetwo yari ya Ford Travelers yacinirwo mweri ucio rathire mweri 23 giki nikio kiundu kirari king'uriko na kuratwika nikio andu aria magikoragwo makiruta wira wa ukui wa muingi maraigite ngari cia othe mathaa makiroko andu ni mathire na mbere na guthinika na ndeto icio ciothe igakorwo igitaririo ni ngathĩti ino ya Daily Nation ja wa bũrũri wa Kenya. Gatokinyie hau Nĩ thaa ĩmwe.